Kwambĩrĩria gwa tabarĩra ya gwĩkĩrwo gwa thitima matũũra-inĩ ma Kariko na Mũgwande wodi-inĩ ya Inoe kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ ũndũ ũrĩa ũrehete mwĩhoko kũrĩ aikari thutha wa gũkorwo marĩ nduma-inĩ kwa ihinda iraya. Na kũringana na aikari a matũũra makoretwo matigĩtwo na thutha harĩ ũthii wa na mbere, kuona atĩ mangĩbatara mwaki wa thitima no mohire thabarĩ ndaya. Kuma ndaciario ona cukuru ndomeire haha temba yakwa na thitima no umundi tuna undu tungikenerera twagia thitima na security ni acoka wau turaja kundu kuraihu twakubiriria ni twona ukuria itura tondu tucoka kuthia kunene itura ruo ni wari kuraga na maendeleo magakorwo makiruta wira utheri ukoneka. Ciĩko cia ũhagoku wa ũgitĩri matũũra-inĩ ma ikĩongerereka kumana na wagi wa ũtheri na ũndũ ũrĩa rĩu ũtuĩkĩte nĩ wa gũkinya mũthia. Nĩ tũtuĩkĩte magwĩkĩrĩrwo thitima, nĩ tũtũrĩtie kana no tũgĩe thitima mĩaka mĩingĩ mũno, mĩciĩ ĩrĩa ĩtararĩ na thitima tũkerwo nĩ over distance na excuses nyingĩ mũno makĩria, no nĩ ũndũ wa intervention ya mheshimiwa witũ Gacoki Gĩtarĩ na nĩwe MP witũ currently, nĩ tũthiĩte na mbere gũkorwo tũgĩkĩrĩrwo thitima icio, tũgekĩrĩrwo nginya ici twĩtaga token meters. Tabarĩra ĩno ĩrĩa ĩkinyanĩirio kũhetũkĩra mũmbunge Gacoki wa Gĩtarĩ, aikari maugĩte atĩ nĩ mekũhota gwĩkũria nao mbeũ njĩthĩ mahote kwambĩrĩria mawĩra mao na arĩmi mahote kũgũra macini cia gũthĩaga mahuti. Rĩu kumanagia na rĩu nĩ tũkwambĩrĩria kũiga wĩra wa saruni ona wa kenyuci ona twana twitũ nĩ tũkũbota gũthoma wega nĩ ũndũ rĩu nĩ kwagĩa ũtheri. Mathiũ Ngati akiuga atĩ matũũra marĩa matakoretwo na thitima marĩ mũbango-inĩ wa gũkorwo makĩamũkĩra tabarĩra ĩno. Itũũra rĩrĩ rĩa Mũgwande kwĩna kũndũ gũtararĩ na thitima na nĩ tũkũbota gũconnect andũ makĩria ya 90 na thitima. Ĩmwe ya agenda ĩrĩa ya mheshimiwa Gacoki wa Gĩtarĩ eranĩire atĩ akiuga arĩki mĩaka ĩno 5 thĩinĩ wa Kirinyaga Central nĩ tũgũkorwo tũconnectĩte na 80% ya aikari a Kirinyaga Central na thitima, na bau nĩbo tũgerete tondũ twĩmeku project nyingĩ mũno iria irathiĩ na mbere ibinda rĩrĩ. Ĩmwe ĩno ya Mũgwande na Kariko kwĩna wa iratambio ndagĩka ĩno nĩ kũratambio waya nĩgetha andũ acio makorwo makĩnyitithania na thitima. Twathi mwena wa Gakarara nakuo nĩ tũratwarire cables na mita mũthenya Monday kũu nakuo nĩ gũgũkorwo gũkĩnyitithanio meters na cable nĩgetha andũ acio makorwo makĩona thitima ya ikari a Kimĩrĩ yothe. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Mũgwande kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.